Ino Kenya twaitire thakame tukiingata muthungu. Thank you mũno mũthikĩrĩria, karibu sana. Ũyũ nĩ Ruth Ngeseni na nĩ njũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre nawe tabarĩra ĩno njega mũno ya kĩrĩra, mĩtugo na ũndũire witũ. Ngai mũtũra muoyo arogocwo. Thai, thathaiai Ngai witũ thai. Njĩtagwo Marilyn Wanjirũ. Wa mbere ndĩrenda kũheana pole kũrĩ family na athikĩrĩria na arata a Reverend Samuel Kahiga ũrĩa ũrahurũkirio nĩ Ngai. Ngwenda kũmwĩra mwĩyũmĩrĩrie tondũ ũguo nĩguo Ngai arendire gũikare. Nĩguo ona niĩ mũthikĩrĩria na arata othe a baba Reverend Samuel Kahiga hamwe na family yake, nĩ nguga nĩ pole mũno nĩ tondũ wa ũguo aratũtigire, na ngwenda twĩkĩre hinya tondũ Ngai nĩ Ngai na Ngai bado arĩ ũgitĩ-inĩ na Ngai nĩwe ũrabanga maũndũ mothe. Na Marilyn, niĩ ũrĩa ndĩrathomire rĩ, nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ arakũhoya ũteithio rĩ, mũteithie hĩndĩ ĩyo, tondũ mĩthenya ĩngĩ rĩ, rĩngĩ ndũngĩona ihinda rĩu rĩa kũmũteithia. Nĩguo. Ĩ tondũ ona mũndũ ona taniĩ no ngĩthiĩ ndĩkĩmũtige. Rĩu rĩ, niĩ nguga ũguo tondũ anoka haha agatũhoya ũteithio nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na wĩra wake, na niĩ nĩ ndĩroĩ nĩ ararĩ na kĩo kĩnene mũno na wĩra wake. Nĩ arokĩraga ona agakorwo taũni thaa 12 nĩgetha ahote kũrekondi wĩra wake. Na kĩrĩa ihoya inene ingĩhota kũhoya athikĩrĩria othe na andũ othe arĩa marendete Reverend Samuel Kahiga nĩ tũ support wĩra ũcio wake, tondũ wendi wake warĩ rĩrĩ ahote kũwĩkĩra rekondi-inĩ nĩgetha andũ mathikĩrĩrie, tondũ Agĩkũyũ rĩ, ti athomi mũno a mabuku. Aca. Rĩu nĩkĩo gĩatũmaga ona niĩ nĩ anjĩrĩte akauga atĩ nĩ araiga CD icio safe-inĩ bengi ithatũ nĩgetha atĩ citikanore. Na kĩrĩra kĩu nĩ aratindaga agĩthiĩ kũhoya nguma kũrĩ athuri arĩa akũrũ, nĩ arahotete kũngania kĩrĩra kĩu. Rĩu niĩ ngũkiuga family yake mathiĩ na mbere na wĩra ũcio na CD icio cihote kũrutwo wega nĩgetha tũgĩcigũre, kĩrĩra kĩu gĩtigakĩae kũra, nĩgetha onake kũrĩa arĩ rĩ, akene tondũ wĩra wake nĩ wakinyanĩra. Na Ngai nĩ mwega tu tondũ nĩ aratũhete mũthuri ũcio mwega ũguo ma, na niĩ ndiũĩ kana nĩ tũgakĩhota kuona mũndũ ũngĩ ũngĩhoithia wega ũguo. Na niĩ kĩrĩa ciugo iria aratindaga akĩnjĩra na nĩcio ndĩratinda ngĩririkana rĩ, nĩ rĩrĩa makĩte nĩ hahũ ici ciĩkuo rĩ, akanjĩra, "Ruth, Ngai arĩ hinya." Icio nĩcio ciugo iria aratindaga akĩnjĩra, na ciugo icio nĩ ciranyũmagĩrĩria mũno. Na ona gũtuĩka ona niĩ thaa ici nĩ ndĩraigua tu horerekeire tondũ wa gũkĩmaka nĩ ũhoro ũcio, no Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ agatwĩkĩra maũndũ manene na nĩ tũgũthiĩ na mbere gweterera Ngai. Rĩu mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũnjĩtĩkĩrie tu mũthikĩrĩria, nĩgetha hote kũnina ũhoro ũrĩa twathomaga wa mũtongoria wa mabũrũri marĩho marĩa magoka kũhũra bũrũri wa Ngai, na mũtongoria ũcio etagwo ngũ. Na Ngai akauga atĩrĩrĩ, atĩ matharaita macio mothe aroka namo rĩ, magatuĩka ngũ harĩ andũ ake a Isiraeli mĩaka 7. Merilini, no wĩcirie tũgĩota mĩcinga tiga taguo ta kũruga nayo. Kũruga atĩ ũkoya. No Ngai rĩ, akuga rĩ, nĩ gũgekĩka. Na akauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩaka 7 tũtigathiĩ gũtema ngũ kũrĩa kũrĩ mĩtĩ. Niĩ ndĩrona mũtindo ũcio already nĩ ũnyitĩte thinga nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Marilyn, nĩ ũronire TV-inĩ deputy president mena minister wa security magĩcina mĩcinga Kajiado? Eh, nĩ ndaririkana. Na mĩcinga ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩrauma mwaki. Rĩu rĩ, toguo na mũndũ nauga baadaye ipotee, wacha nilete nyungu yangu ya githeri niweke nayo. Hapo tu baba. Na kĩrarĩ kĩmwaki kĩnene mũno. Na nĩ mwaki ĩni, na tondũ nĩ maracina rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, already ithuĩ nĩ twaingĩra mũtindo-inĩ wa gũcinaga matharaita. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ bata mũno nĩ gweterera Ngai, na nĩ Ngai ugĩte ũguo na akauga mũtikae kuoya itherũ atĩ mũthenya ũcio ndũgakinya, mũthenya ũrĩa Ngai we mwenyewe arenda kũrũa. Merilinda kwĩrire Ngai ndendete iguoya. Ngai ndendete Okay. iguoya. Koguo araika othe maikarĩte conjo nĩ tũrathiĩ mbara. Ngũ nĩ areharĩria nakuo kũrĩa igũrũ nĩ kũreharĩ Nĩ kũreharĩria. Maramũrora na ndurubeni. Rĩu koguo ngũ rĩ, ũkĩharĩria gũcemania na Ngai wa ciama, tondũ arakiuga nĩwe ũgagĩkorwo akĩrũa mbara ĩyo. Na rĩu rĩ, harĩa twatigĩtie mũthikĩrĩria, nĩ twatigĩtie gatengo kanini thĩinĩ wa Ezekiel 39 nguma verse 11 nginya 20. Tũgũthoma Ezekieli 39 kwambĩrĩria 11 nginya 20, nĩ ũhoro wa mathiko ma ngũ. Nĩguo ngũ mũtongoria wa mabũrũri maingĩ marĩa magakorwo manyitanĩire gũthiĩ kũhũra ũmwe wa bũrũri wa Ngai wa Isiraeli, na nĩ andũ Ngai arauga nĩwe mwene bũrũri ũcio. Ngai mũtũũra muoyo ekuuga atĩrĩ, rĩrĩa mũthenya ũcio ũgaakinya, nĩngahe ngũ handũ ha gũthikwo bũrũri-inĩ wa Isiraeli, o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa agendi kĩrĩa kĩrĩ mwena wa irathĩro wa iria rĩa cumbĩ. Nĩguo mũthikĩrĩria, Bibilia ya Marilyn ĩrakiuga iria rĩa cumbĩ, no twathiĩ thĩinĩ wa Tanakh ya Kĩisiraeli rĩ, na nĩyo Musema kweli tondũ nĩwe wĩyandĩkĩire haha rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, It shall be on that day that I will assign Go a burial site there in Israel, the valley of the passerby, east of the sea. Nĩguo, east of the sea. Haya, mũthikĩrĩria, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa yerwo atĩ nĩ mwena wa irathĩro wa iria rĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ iria, na iria rĩu rĩtagwo the Sea of Turkana, tondũ Turkana ti lake, nĩ mũthũngũ wokire kuga lake, no rĩrĩ nĩ sea, nĩ iria inene, tondũ nĩ rĩrĩa rĩaingĩra maĩ matiumaga. No majabu nĩ atĩrĩrĩ, matirĩ cumbĩ, tondũ nginya tilapia nĩ cikaraga kũu, na nĩcio wonaga cikĩrehwo na gũkũ, tondũ rĩu Lake Victoria nĩ ta yanyihirie thamaki, na kũndũ guothe tilapia ĩrahota gũikara nĩ kuga nĩ maĩ matarĩ cumbĩ. No nĩkĩ kĩratũma nĩ iria inene na rĩkaga cumbĩ? Tondũ nĩrĩo rĩahonirio nĩ Musa, rĩrĩa maugaga atĩrĩrĩ, nĩ maroro tũkũnyua kĩ? Ngai nake akĩra Musa, oya karũkũ kau karĩ harĩa, ũikie maĩ-inĩ na nĩ makũhona. Na maĩ mahona rĩ, andũ makĩnyua, nake Ngai rĩ akĩanjĩrĩria kũmahe maathani mao hau. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa makorirwo hĩndĩ maingĩra Turkana County, o harĩa mokire magĩturuma iria tondũ nĩ manyotete mũno rĩ, magĩkora nĩ irũrũ, no Ngai akĩhonia. Rĩu rĩ, nithuĩ nĩ tũrĩ iria, na mwena wa irathĩro wa iria rĩu rĩ, nĩ kaunti ya Marsabit, tondũ iria rĩa Turkana rĩkoragwo rĩgayanĩtie Turkana County na Marsabit County. Nayo the Great Rift Valley ĩkoragwo yatũrĩte iria rĩu na gatagatĩ, nginya kũndũ ũngĩrũgama handũ haraihu nĩ ũkuona kĩndũ kĩrahenia ta ibati gatagatĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩrwo atĩrĩrĩ, tũmacua twathiĩ hau kana tũmbũti rĩ, nĩ kũhorio tũhoragio injini, tondũ kangĩgeria kũhiũria maĩ macio rĩ, nĩ gũturũkana maturũkanaga. Nĩguo waigua tũkiuga nĩ turũka. Oh, nĩ Turukana. Ĩni, nĩ gwa gũturũkana, yani rĩngĩ tondũ wa Musa nĩo marĩ kũu, na nĩ maikarire Turkana County mũno, koguo nĩ mathiaga na hau rĩngĩ magathiĩ atĩ kwenda gũtega thamaki, mathiĩ magaturũkana. Oh, Ĩni. ĩtwo Turukana. Ĩgĩtwo Turukana, no rĩetagwo atĩrĩrĩ, mbacũ na rũkũ. Rũkũ rũrĩkũ? Rũrĩa Musa ikia iria-inĩ, nacio mbacũ nĩ iria mokĩte nacio, tondũ mathire thikũ 3 gũthiĩ na mbacũ, nĩ gũthiĩ kĩnjeci ihenya mũno. Ĩ nguma makĩra iria rĩa mathanjĩ, koguo rĩ, ti iria rĩa cumbĩ. No rĩrĩ, at the same time, o kũu Marsabit rĩ, nĩ kũrĩ iria rĩa cumbĩ. Iria nĩ Dead Sea, ndĩrĩ maĩ, no nĩ ĩkũraga cumbĩ. Nĩwona kwagĩa mbura nĩ mokaga magaikara maĩ hau ũguo, gũkagĩa cumbĩ, makagetha ona makahe ng'ombe. Ona kwĩ ndĩ na kũu nĩ ndakuire mwanake watũmĩtwo nĩ cũwe athiĩ akamũrehere cumbĩ ũcio, mũnyũ. Ĩni, koguo rĩ nĩ tũkĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ iria, koguo tũtikae gwĩtara haraihu na ũhoro ũyũ, tondũ ona ithuĩ twĩna iria. Na mwena wa irathĩro rĩaguo rĩ, nĩguo Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na Travelers Valley. It's a Travelers Valley. Rĩu rĩ, mũririkane nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka Marsabit na Turkana nĩ tũrĩ valley, na ona thaa ici no ndauga nĩ kũrĩ the Great Rift Valley ĩrĩa yumĩte Israel, ĩgoka ĩkameria the Red Sea, ĩgoka ĩkaingĩra ĩkĩranĩirie Ethiopia, ĩkaingĩra Kenya ĩingĩrĩte thĩinĩ wa iria, ĩgathiĩ ĩkaumĩra Sukuta Valley harĩa thigari citũ cioragagĩrwo, ĩgaikũrũka ĩgathiĩ Bargoi, Lake Bargoi ĩ thĩinĩ wa Rift Valley, nĩ ndoboka, arabu ĩgacoka ĩgathiĩ ũguo, no nĩ ĩthiaga ĩkaumĩra Magadi kũrĩa baking soda ĩno tũrethamba nayo tũkanyua tũgeka atĩa, nĩkuo yumaga. Koguo ona rĩrĩa nĩ mũnyũ wa Kenya, Magadi rĩ, nĩkuo mũnyũ umaga, na nĩguo rĩu baking soda. Ndoboka nĩ valley, hau nĩho atĩ ngo agathikwo rĩ. Thĩinĩ wa Tanakh ĩrauga atĩrĩrĩ, "It shall be on that day that I will assign Ngo a burial site there in Israel, in, yani, in the valley of the passers by." No igua valley of the passers by, yani rĩrĩ nĩ mũkuru wehĩtũkĩri. No rĩu Marilyn nyitĩte map ya Kenya counties map, nĩ ũrona mũkuru ũrĩa wa Rift Valley ndakwĩra. Koguo valley rĩ ĩ handũ haha ũguo, nĩwona ũrĩa ĩingĩrĩte Kenya ĩkagayania iria na gatagatĩ, ndũrona ũrĩa ĩthiĩte? Aya, rĩu rĩ, no mwena wa irathĩro wa iria rĩrĩ o haha hakuhĩ na mũkuru rĩ, nĩ ũrona kĩndũ kĩretwo, tathoma haha. Kibrot Pass. Kibrot Pass. Kwanza rĩ, kiugo Kibrot nĩ kĩisiraeli. Ĩĩ, Kibrot rĩ nĩ mass grave. Ĩni, Kibrot, arabu rĩ, pass nĩ handũ ha ehĩtũkĩri. Ĩni, nĩ handũ ha ahĩtũkĩri. No ndathiĩ haha rĩ, nĩma nĩ kwarĩ na tũburi tũrĩa tũkoragwo tũmbĩrĩirwo mahiga na nĩ twa tene mũno. Rĩu Musa nĩ arĩ hau, na nĩ waigua haha nĩ harĩ na Kibrot Pass, yani rĩrĩ na Musa mageragĩra hau to marĩ ehĩtũkĩri. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrona nĩ hau, na kũrĩ tũburi tũingĩ mũno hau twa Aisiraeli. No rĩrĩ, nĩ hakuhĩ na ndoboka, no mwaka rĩngĩ nĩ harĩ ndoboka ĩngĩ hau, tondũ kũndũ kũu kũhana up down, up down. Ĩĩ, no kwaharaganĩte mahiga mũno ta ũndũ iria rĩrĩ rĩarĩ inene. Ĩĩ. Ngai mũtũũra muoyo ekuuga atĩrĩ, rĩrĩa mũthenya ũcio ũgaakinya, nĩ ngahe ngũ handũ ha gũthikwo bũrũri-inĩ wa Isiraeli, o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa Gendi kĩrĩa kĩrĩ na mwena wa irathĩro wa iria. Kũu nĩkuo ngũ na mbũtũ yake yothe ya ita magaathikwo, nakĩo gĩtuamba kĩu gĩgetagwo gĩtuamba kĩa mbũtũ ya ita ya ngũ. Andũ a Isiraeli makahũthĩra itĩna rĩa mĩeri 7 gũthika ciimba, nĩguo bũrũri ũthirwo nĩ thahu. Nĩguo, haha nĩho ningĩ haratũnyitithania na Isaiah 18, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Ngai augĩte atĩrĩrĩ, ngamarekereria atĩ ita rĩrĩa rĩgoka kũhũra andũ akwa rĩ, ngamarekereria nyoni na nyamũ iria cirĩaga nyama thĩinĩ wa imera 2. Na tena rĩ, nĩ athiĩte akauga atĩrĩrĩ, atĩ thabibũ citanaciara rĩ, ciambĩte gũkorwo ciumĩte mahũa na magaitĩka na cikanjia gũthondeka rĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mbara ĩyo ĩkarũo. Nĩguo Ngai arauga thĩinĩ wa Isaiah 18 nguma vasi 1 nginya 7. No rĩrĩ, warora ningĩ intaneti-inĩ ũrore thabibũ cigethagwo rĩ kũrĩa rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, cigethagwo nguma Juni, nguma mweri wa 6 nginya mweri wa 9 na 10, ĩgethagwo tũtanakinya kũhuha coro na gĩathĩ gĩa ithũnũ. Koguo mbara ĩno rĩ, ĩgakorwo ĩrĩ gatagatĩ ka Juni na tũtanathiĩ kwanjĩrĩria gĩathĩ gĩa ithũnũ na kũhuha coro hau ũguo, tondũ Ngai nĩ aheanĩte nginya time yayo. Andũ a Isiraeli makahũthĩra itĩna rĩa mĩeri 7 gũthika ciimba, nĩguo bũrũri ũthirwo nĩ thahu. Andũ othe a bũrũri nĩ magateithĩrĩria gũthikana, na nĩ makagathĩrĩrio mũthenya ũrĩa ngonania riri wakwa. Niĩ Ngai mũtũũra muoyo mwene hinya wothe nĩ niĩ ndoiga ũguo. Nĩguo Ngai akuga harĩ ũndũ ũngĩ, bas mũthenya nĩ ũroka, tondũ ona Marilyn rĩrĩa ugaga Our Lord's Prayer rĩ, yani ihoya rĩrĩa rĩu Jesu akĩtigire auga rĩ, augaga atĩa? Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendetwo we. Bas. Rĩu rĩ, tugaga ũthamaki wake nĩ ũke o ta ũrĩa endete we. Nĩguo koguo Ngai nĩ arenda gũka, na ithuĩ rĩ, andũ makaingĩrwo nĩ hahũ atĩ Ngai nĩ aroka. No hĩndĩ ciothe tũkĩhoya rĩ, tũrauga ũthamaki waku nĩ Ũke. Nĩ ũke, tondũ aroka kũharagania ũthamaki ũragia andũ, ũthamaki ũingĩrĩte kũrĩ andũ. Yani ũguo nĩkĩo ona ũroka kũhũra andũ matarĩ na mahĩtia. Nake Ngai oka kũharagania ngũ na mangũ na mabũrũri ma mangũ nona ĩni, na mangũ nĩ mwana wa Jafethi. Rĩu rĩ, ithe tũtiakĩhingia, ithe nĩ tũrĩtigagĩra rĩngĩ gwatuĩka Ngai nĩ aroka? Aca. Tũrakiuga ũthamaki wake ũthamaki ũke. Wake nĩ ũke. Koguo na ũthamaki wake woka nĩ gwĩka ũgwĩka wega. Rĩu rĩ, rĩu nĩwe mwene gũkũ thĩ. Ĩĩ, ona gũtirĩ hĩndĩ ona ĩrĩkũ ithuĩ tũĩ areka o wega tu. Ĩĩ. Itĩna rĩa mĩeri 7 rĩathira, nĩ magaathuura andũ a gũthiũrũrũka bũrũri magĩthikaga ciimba iria igaakorwo itarĩ thike, nĩguo bũrũri ũthirwo nĩ thahu. Magĩka ũguo-rĩ, mangĩgakorerera ihĩndĩ rĩa mũndũ, makaahandaga kĩboya hakuhĩ narĩo, nĩguo andũ a gũthikana marĩoya, makarĩthika gĩtuamba-inĩ kĩa mbũtũ ya ita ya ngũ. Ĩni, kũrĩa mwena wa irathĩro ya iri, rĩa iria, mũkuru-inĩ wa ehĩtũkĩri. Ũguo nĩguo magaatheria bũrũri ũthirwo nĩ thahu. Ngai Mwene-Hinya-Wothe agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, ĩra nyoni ciothe na nyamũ ciothe icokanĩrĩre ciumĩte kũndũ guothe ciũke igongona-inĩ rĩrĩa ndĩcihaarĩirie. Ngũcihaarĩria igongona inene mũno irĩma-inĩ cia Isiraeli, kũrĩa ikũrĩĩra nyama na inyuĩre thakame. Nĩguo irĩma-inĩ cia Isiraeli, kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ hau hakuhĩ Merilini rĩ, nĩ ndĩrakuonia mapu atĩ o hau rĩ, nĩ harĩ kĩrĩma gĩtagwo Kulal, na kĩrĩma gĩkĩ Kulal nĩ kĩrĩ na history ya Aisiraeli. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ona niĩ ndeka research ciakwa rĩ, ndĩrona kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo Jacob ahaicire rĩrĩa ateng'eretio nĩ Labani. No ona bado rĩ, rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaregire gũthiĩ bũrũri wao marĩ na Musa, rĩrĩa andũ aya maregire gũthiĩ bũrũri wao tondũ marĩ o haha constituency ya Horu rĩ, na nĩho Musa augaga Kadesh Barnea rĩ, yani bara-inĩ ya Kadeshi rĩ, marĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩtagwo Nyiro. Na kĩrĩma gĩkĩ gĩtagwo Nyiro tene rĩ, gĩetagwo Nyira, tondũ haha nĩho Miriam anyirĩire mũtumia wa Musa akĩrwara mangũ. Rĩu rĩ, kĩrĩma gĩkĩ rĩu kĩa Nyiro rĩ, nĩkuo Musa marĩ, nĩgetha rĩrĩa ningĩ Ngai auga mũtigũthiĩ rĩ, andũ moire indo cia gũthiĩ kũrũa mbara, ĩhĩra Ngai nĩ twetĩkĩra. Musa akĩmera Ngai ndarĩ na inyuĩ. Mathire makĩhaica kĩrĩma gĩkĩ gĩkĩ gĩtagwo Kulal, nao thũ iria cia ciana cia anake, the last generations of Anak, nĩo marĩ gũkũ metagwo Amũri, nĩo mamahũrire makĩũraga aingĩ mũno. Nĩkĩo ngwĩrire nĩ harĩ kaburi hau, na ti kaburi kamwe na ti twĩrĩ, nĩ mass grave nyingĩ. Nĩu nĩguo rĩrĩ kĩrĩma kĩu rĩ gĩtagwo Mount Israel. Nĩkĩ? To Jakubu nĩwe wĩtagwo Israel, na nĩ ahaicire kĩrĩma gĩkĩ rĩrĩa ateng'eretio nĩ Labani, akĩhaica kĩrĩma gĩkĩ. Rĩu nĩguo thutha-inĩ maiguanĩra rĩ, akiuma rĩu kĩrĩma gĩkĩ gĩgĩtwo Mount Israel. Nĩ possible nĩ gĩkĩ, na haha noho Musa andĩkagĩra Deuteronomy, gũcokerithia maathani, hakuhĩ na kĩrĩma gĩkĩ handũ rũgongo. No nĩ ngagĩũka ho hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ona Musa rĩ, aratuĩka athikirwo o gũkuhĩ na gũkũ, handũ harĩ ndoboka. Ndoboka ĩrĩ kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ, irĩma twĩ nacio, twĩna kĩrĩma Nyiro, na nĩkĩo Musa arauga Kadesh Barnea, na nĩ marĩ rungu rwa kĩrĩma kĩu kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ Kũrungu. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ bũrũri ũyũ tũroneka twarĩkira kũndũ, tondũ gwĩtagwo Kũrungu. Ona wenda ũgĩthiĩ South Hall, uge ũrenda gũtwarwo Kurungu. Kũrungu rĩ, nĩ rungu rwa kĩrĩma kĩu. Ĩni, na ngĩmwĩra ona ndathiĩ na kũu rĩ, ũgakora taũni ciĩtagwo Karegi. Nakĩo kĩrĩma gĩkĩ Kulali rĩ, maĩ mamo nĩ mararu. Nĩ maĩ ma gwĩthamba direct. Ĩni ngiuga maĩ maya nĩmo maugire atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ maĩ mararu gĩgĩtwo Kurala, Kũrara. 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 Nayo Mararali gũgĩtwo Marara, gũgĩtwo Marara to andũ marĩ thabarĩ-inĩ. Koguo rĩ, indo ici ithuĩ twĩ nacio, no reke tũkĩigue ũrĩa Ngai arauga. Ngai mwene hinya wothe agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ĩra nyoni ciothe na nyamũ ciothe icokanĩrĩre ciumĩte kũndũ guothe ciũke igongona-inĩ rĩrĩa ndĩciharĩrĩirie. Ngũciharĩrĩria igongona inene mũno irĩma-inĩ cia Isiraeli, kũrĩa ikũrĩra nyama na inyuĩre thakame. Nyoni ciothe na nyamũ ciothe ikũrĩa nyama cia thigari na inyue thakame ya anene a thĩ. Othe makooragwo ta ndũrũme, kana tũtũrũme, kana thenge, kana ndegwa iria noru. Ikũrĩa maguta o kinya ihũne, na inyue thakame o nginya irĩo, igongona-inĩ rĩu ngũcithondekithĩria. Ikũrĩra metha-inĩ yakwa nyama cia mbarathi, cia thigari iria ithiaga icihaicĩte, cia thigari ona cia njamba cia ita. Nĩ niĩ Ngai mũtũũra muoyo, mwene hinya wothe, ndaiga ũguo. Ĩni, Ngai nĩ auga na nĩ gũgekĩka. No rĩu rĩ, haha harĩ ũndũ mwega mũno wa bata mũno, atĩ rĩrĩa tũrathomaga ita rĩrĩ rĩrauma na kũ rĩ, tũreragwo rĩrauma nothi. Na nĩ marĩ bũrũri witũ maũndũ marĩa maragwetwo rĩ, marambatana na Northern Kenya. Nĩwona? Na tũkĩona atĩrĩrĩ, andũ ana kũrĩa Marsabit na Turkana nĩ maraingĩrĩrwo mũno na ngungo, na ũndũ ũgũtũma makarwara rĩu maũndũ ta macio. Ũkona ona rĩngĩ nĩ marareherwo irio cia burĩ, ũgacoka ũkona andũ matiratũra. Rĩu maũndũ maya mekuo, na no ningĩ maratinda makĩra thirikari ĩra andũ matunywo mĩcinga. Na andũ aya rĩ matũraga kũu na mĩcinga no mateithĩrĩrie kũgitĩra thũ ĩroka nguma rũgongo. No rĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ, nĩ marambatana na bũrũri witũ, atĩ nĩ na rũgongo kũngiumwo nĩ andũ arĩa ithuĩ tũrona nĩo, na nĩ ciana cia Jafethi, na nĩ athũngũ, na marĩ rũgongo rwitũ na kũrĩa rũgongo. Tondũ ona bũrũri no igua andũ marathiĩ Marsabit, tharĩkĩra nĩkuo ikoragwo, andũ mathiĩ kũu nĩkuo mahũragĩrwo. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, tharĩka icio ciothe ũraigua rĩ, nĩ tondũ bũrũri na kũu nĩkuo andũ aya matangĩtĩte. Ĩni, tondũ kũrĩa nĩkuo gwathire nginya gũthecwo, nginya cindano, nginya tũnyau, nginya ngui, nginya mbũri, nginya ngamĩra. Ĩni, na warora ningĩ kũrĩa kũratuĩkaga kuoma rĩu biũ, rĩu gũkahingwo mbura biũ rĩ, no na kũu. Ĩni, na nĩ arĩithi, na nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, marorio atĩrĩrĩ nĩ andũ a Sheba, mwathiĩ gũtaha mbũri na ng'ombe. Ĩni, rĩu rĩ, mũthikĩrĩria, nĩ wakĩigua ũhoro ũrĩa Ngai auga, na nĩ wega mũno ũmenyage atĩ Ngai nĩ atuonirie atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũmwe wa Isiraeli rĩrĩa twamwĩtirie rũri rwa mbura rĩa tarĩki 17 mwaka wa 2014 mweri wa 10, o rĩrĩ twakorirwo hĩndĩ twanina ciathĩ gĩa ithũnũ, na kĩu nĩkĩo kĩmwe. No ingĩenda gũgũpruvĩra gũkũ nĩ Isiraeli rĩ, nĩ ngũnindi programu ndaiha ndaihu, tondũ rĩrĩa twauga ũndũ arabu twatinia tũgacoka kiumia kĩngĩ rĩ, mũndũ akariganĩrwo Kuoerera point ĩno point kuma ĩrĩa harĩa. Ingĩoyerera harĩa ndĩmuonererie nĩkĩo rĩu onaniĩ nĩnemagwo, tondũ nĩ tũũndũ tũingĩ tũkũnindi kũnyitithanio. No rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa Reverend Samuel Kahiga gũtũtiga, nĩ ngwenda o tũthome tu tũtanakinyĩrwo ũhoro wa mbara ĩyo rĩ, nĩ kĩ Ngai arauga. Nĩ tũgĩthome Ezekiel chapter 37 ĩrĩ yothe, nĩgetha tũhote kũmenya nĩ kĩ Ngai augĩte gĩgekĩka mbere nĩgetha mbara ĩno yũke. Tũgũthoma Ezekieli 37, na nĩ ũhoro wa gĩtuamba kĩrĩ na mahĩndĩ momũ. Atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩiyũrwo nĩ hinya wa Ngai, nake roho wake akĩnjoya, akĩndwara, akĩnjiga o gatagatĩ ga gĩtuamba kĩaiyũire mahĩndĩ. Agĩcoka akĩnjeria, ngĩthiũrũrũka gĩtuamba kĩu gĩothe, ngĩona atĩ mahĩndĩ maarĩ maingĩ mũno na maarĩ momũ mũno. Kĩu gĩtuamba rĩ, nĩ ndoboka, nĩ valley. Akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no macoke muoyo? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Ngai mũtũũra muoyo mwene hinya wothe, we nowe ũngĩmenya. Nake agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ macio ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Ngai mũtũũra muoyo. Niĩ Ngai mũtũũra muoyo mwene hinya wothe ngũmwĩra ũũ, nĩ ngũtũma mĩhũmũ ĩtonye thĩinĩ wanyu, na nĩ mũgũcoka muoyo. Nĩ ngũmwĩkĩra mĩkiha na nyama, na ndĩmũhe ngothi. Njoke ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ. Na inyuĩ mũcoke muoyo, na nĩ mũkũmenya atĩ nĩ niĩ Ngai mũtũũra muoyo. Nĩguo. Na niĩ ngĩratha ũhoro o ta ũrĩa ndathĩtwo, na rĩrĩa ndarathaga, ngĩigua mũrurumo wa mahĩndĩ magĩcokanĩrĩra na marĩa mangĩ manyita ngĩigua mũrurumo wa mahĩndĩ magĩcokanĩrĩra na marĩa mangĩ manyitanĩte namo tene. Na rĩrĩ, ndĩroreire, mahĩndĩ macio magĩcokererwo nĩ mĩkiha na nyama, nayo ngothi ĩkĩmahumba, no ndĩarĩ na mĩhũmũ thĩinĩ wayo. Ngai mũtũũra muoyo agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, "Mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro, ũrwĩre atĩrĩ, Ngai mũtũũra muoyo mwene hinya wothe ararwatha rũhurutane rumĩte na mĩena yothe, rũhuhĩre mĩĩrĩ ya andũ aya moragirwo, nĩgetha macoke muoyo." Nĩguo, Marilyn, kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, na nginya thĩinĩ wa thĩ rĩ, Aisiraeli nĩ moragagwo mũno. Ta rĩu ũngĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe andũ marahithũkĩrio nĩ itoi rĩ, ũkoraga nĩ tarĩ Gĩkũyũ kĩrethwo. Ũkona atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩngĩ nginya rĩrĩa kwarĩ Mandera na kũrĩa Kware-inĩ rĩ, waiguire makiuga andũ aya me haha. Na ũgakora namba itũ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ, ona Isiraeli rĩ, mũndũ nĩ akwĩhumba nduthũki orage Mũisiraeli, wamũria ũrenda kũmoraga nĩkĩ, hatirĩ gĩtũmi. Ona Hitler nake rĩ, oragire mirioni 6, orio gĩtũmi ona ndaramenya. Ndarauga. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩa kwenda mũno kũraga Mũisiraeli hatarĩ sababu. No nake Mũisiraeli rĩ, hĩndĩ ciothe rĩrĩa atigana na watho wa Ngai, watho maathani 10 ma Ngai na njĩra cia Ngai, Ngai nake atũmaga mũndũ wĩna kĩnunuho gĩa kwenda tu gũkũraga na hatirĩ gĩtũmi. Koguo andũ aya nĩ moragirwo na nĩ Aisiraeli na matiarĩ na mahĩtia. Rĩu Ngai nĩo arokĩria tũtanathiĩ mbara ĩrĩa rĩ harĩ ũndũ. Ngĩkĩratha ũhoro o ta ũrĩa anjathĩte, nayo mĩĩrĩ ĩkĩgĩa na mĩhũmũ, ĩgĩcoka muoyo, na ĩkĩrũgama na igũrũ. Na rĩrĩ, yarĩ mbũtũ nene mũno. Gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, yarĩ mbũtũ nene, ona ũndũ no ĩhote gũthondeka jeshi nene mũno. Ningĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩ, "Mũrũ wa mũndũ, andũ othe a Isiraeli no mahananio na mahĩndĩ maya, tondũ o moigaga, 'Mahĩndĩ maitũ nĩ momire, wĩrĩgĩrĩro witũ nĩ wathirire, na tũkĩriganĩra o kũriganĩra.' Koguo kĩmarathĩre ũhoro ũmeere, niĩ Ngai mũtũũra muoyo mwene hinya wothe nguuga atĩrĩ, nĩ ngũhingũra mbĩrĩra cianyu, ndĩmũrute kuo inyuĩ andũ akwa, na nĩ ngũmũcokia bũrũri-inĩ wa Isiraeli." Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa bata mũno, atĩ Ngai nĩ akũhingũra mbĩrĩra citũ, acokie andũ ake Aisiraeli muoyo. Tũrĩ o gũkũ thĩ, Marilyn, nĩwona, ĩĩ, tũrĩ o gũkũ thĩ, na andũ matuĩke mbũtũ nene mũno. Na ũguo nĩ kuga mũndũ wothe mwĩhokeku, mũndũ wothe ũrarutagĩra Ngai wĩra ta ũrĩa Reverend Samuel Kahiga arekaga, mũndũ ũyũ ena hope, tondũ rĩrĩ, Ngai arauga aya marauga matirĩ na hope, na niĩ nĩ niĩ ngũmacokia. Ndĩrenda kũhingũra mbĩrĩra cianyu ciothe, andũ arĩa moragirwo na andũ akwa ega, nĩgetha macoke muoyo. Githĩ ti wega Nĩ ũguo? wega. Na Ngai ndarauga ũhoro wa thĩ yothe, arauga ũhoro wa andũ ake. Ĩni. Koguo kĩmarathĩre ũhoro ũmeere, niĩ Ngai mũtũũra muoyo mwene hinya wothe nguuga atĩrĩ, nĩ ngũhingũra mbĩrĩra cianyu, ndĩmũrute kuo inyuĩ andũ akwa, na nĩ ngũmũcokia bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Koguo tũtiratuĩka atĩ tũgacokio muoyo nĩgetha tũthiĩ igũrũ matu-inĩ, tũgaikara o bũrũri witũ wa Isiraeli. Ĩni, koguo mũndũ nĩ ake nyũmba narua, Marilyn, na mũgũre nyũmba. Ĩni. Ndahingũra mbĩrĩra cianyu na ndamũruta mbĩrĩra-inĩ icio, inyuĩ andũ akwa, nĩ mũkũmenya atĩ nĩ niĩ Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ ngwĩkĩra mĩhũmũ yakwa thĩinĩ wanyu mũcoke muoyo, njoke ndĩmũige bũrũri wanyu kĩũmbe, na nĩ mũkũmenya atĩ nĩ niĩ Ngai mũtũũra muoyo mwene hinya wothe ndoiga guo, na nĩ ngwĩka ũguo. Sentence ĩyo ya mũico thĩinĩ wa gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, "I'll put my breath into them, bring them back to life, and let them live in their own land." Gũkũ thĩ tũraikara o gũkũ bũrũri-inĩ witũ, nyũmba-inĩ citũ. "Then they will know that I am Ngai Mũrungu. I have promised that I will do this." And I will. Koguo andũ matikone ta atarĩ ũndũ ũtarekĩka, ũrekĩka gũkũ thĩ. Ĩni Ngai arauga, "I have promised that I will do this and I will. I, Ngai Mũrungu, have spoken." Haha harĩ nganja. Koguo rĩ, twĩna wĩrĩgĩrĩro nĩ tũkona reverend witũ, nĩ tũkamuona na nĩ tũkona arĩa angĩ aitũ ehokeku na arĩa angĩ nginya moragĩtwo na mĩtino, magakorwo tu matirĩ na mahĩtia. Ngai witũ nĩ agatũcokia muoyo twĩ mbũtũ nene mũno, nake eharĩirie kũnina arĩa oragani. Rĩu nĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩu, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, thutha wa mbĩrĩra citũ kũhingũrwo nĩ Ngai na andũ aitũ mokĩre rĩ, tũikarage bũrũri-inĩ witũ rĩ, ti bũrũri wa andũ angĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tena Ngai augĩte gũgathiĩ na mbere? Tũgũthiĩ na mbere gũthoma Ezekieli 37 kwambĩrĩria 15 nginya 28, na nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Juda na wa Isiraeli gũtuĩka ũmwe. Ningĩ Ngai mũtũra muoyo akĩnjarĩria, akĩnjĩra atĩrĩ, "Mũrũ wa mũndũ, oya kamũtĩ na ũkandĩke ciugo ici, 'Ũthamaki wa Juda.' Ũcoke woe kangĩ nako ũkandĩke ciugo ici, 'Ũthamaki wa Isiraeli.'" Nĩguo nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe andũ merwo atĩ Juda na Isiraeli? Nĩ tondũ rĩrĩa Mũthamaki Solomoni athire rĩ, bũrũri ũgĩatũkana maita merĩ. Juda ĩgĩthiĩ mwena ũmwe mena Benjamini, acio nĩo metagwo Juda, nĩkĩo ũiguaga "we are Jews". Nayo aya ndũrĩrĩ ici 10 rĩ, tondũ ciarĩ 13, ĩmwe ĩkĩeherio, nĩyo Alawi, nĩyo ithuĩ, tondũ ndũngĩthiĩ gũtara marĩ ya Ngai, ĩgĩkorwo 12. O ta ũrĩa nake Gĩkũyũ rĩ, arĩ na tũirĩtu 10 rĩ, ndataraga gaka kamwe to nĩ marĩ ya Ngai. Orio, "Wĩna twana tũigana?" Augire 9. Na warĩ arĩ maugaga tũrĩ 12. Nĩkĩ? Tondũ ĩmwe nĩ twaheire Ngai na tũtingĩmĩtara. Rĩu rĩ, ici 12 rĩ, igĩrĩ githĩ ciagĩtwo Juda? Juda. Ici ingĩ ciothe rĩ, ciĩtagwo Israel. No maajabu nĩ atĩrĩrĩ, Israel ĩno 10 tribes rĩ, nĩcio ciarĩ kũrĩa rũgongo, the northern kingdom. Nayo the southern kingdom, na nĩkuo gwakina David mũciĩ Bethlehem na kũu guothe, nĩ na gũkũ kĩanda gũkũ tũrĩ na nginya Ethiopia. Nĩkĩo waiguire atĩrĩrĩ, King Haile Selassie nĩ Lion of Judah. Oh, nĩkĩo metaga Lion of Ĩĩ, Judah. nĩ Lion of Judah. Nĩkĩ? Tondũ nĩ njiarwa cia Solomoni na Daudi, na mĩrũthi ĩyo Lion of Judah rĩ, nĩyo ũrona gũkũ thĩinĩ wa coat of arms. Rĩrĩa mũndũ ararora ũguo President Uhuru, agakorwo akĩmenya mũrũthi ndũrĩ haraihu na president ũyũ witũ. Ona nderirwo nĩ cũcũ ũngĩ mũkũrũ atĩ metaga Kenyatta Simba. Ĩni, no mũhaka etwo Simba, tondũ nĩyo Lion of Judah nĩ megũkũ na no mũhaka mathe bũrũri ũyũ. Na Marilyn, ngũgũkũ kura yaku nĩ ũrorete wega? Eh, mũno yakwa ĩ, ona ndirakĩrorire na ndĩrona niĩ ndĩyo. Rĩu rĩ, ũrarorire atĩa nĩgetha ũramenya we wĩ register-inĩ? Nĩgetha mũndũ amenye register-inĩ ya IEBC rĩ, ũratũma namba ciaku cia gĩbandĩ kwĩ SMS namba ĩno, 22 464. Yes, 22464. Nĩgetha ũmenye kana rĩrĩa wakĩrĩgĩstire nĩ warĩgĩstirwo wega, nĩ kũrehe ũhoro ũcio wothe hau. Koguo mũthikĩrĩria, mũikare wega, na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ Mheshimiwa Shebesh kuga 2017 na tucheki na mtu. Na niĩ ngiuge atĩrĩrĩ, atongoria aitũ mũtikae gũkorwo na wasiwasi, tondũ kura cia Nairobi twĩ nacio, koguo no ũrĩa mũkauga nĩguo. Na Marilyn, bado ngĩririkanio andũ magũre nyũmba ta rĩu ũguo mũndũ akũhota kũgĩa na kohoti hana, na arĩa maikaraga rũraya, tondũ nĩ ũrona na kũrĩa rũraya rĩngĩ tũraigua haho atĩ andũ aitũ no maingatwo. Reke mũndũ agũre nyũmba gũkũ arĩ ona kũu kũngĩthũka rĩ, agũka onoko, tondũ nyũmba nĩ gũgĩkorwo ĩgĩkomborithio mũndũ rĩ, to gũgĩũka mũndũ agakĩrwo mwene nĩ ũka. Nyũmba ĩyo no ĩrĩmũheaga mũcara gũkũ Kenya na akarĩa mũcara rũraya. Na nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ kũrĩa rũraya, nyũmba ciĩho tayarĩ cia Homex Housing, na nyũmba iria marendia rĩ, nĩ nguma mirioni 4, ĩrĩ ya 3 bedroom, na ũkũrĩha 10% deposit. Na nĩ kũrĩ nginya nyũmba iria rĩu cikĩrĩ nene biũ, nyũmba cia mirioni 12 cirũgamĩte ciĩ ciki. Na no ũkĩrore sales@homex.co.ke, sales@homex.co.ke. Na namba cia thimũ rĩ, nĩ 0720 800. 370 kana mũico-inĩ wa namba ĩyo rĩ ĩthire na 446 kana o ningĩ ĩthire na 530. Kwoguo rĩ nĩ 0720 800 370 kana 0720 800 466 kana 0720 800 530. Mwĩgũrĩre nyũmba nĩ rĩu tondũ tũtirauma gũkũ, tũgatigwo o bũrũri wa Isiraeli, nĩguo Ngai auga. Amu gũkũ nĩkuo kũrĩ na ũtũũro wa tene na tene, nĩguo Ngai auga. Namba ya gũtũma nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa o mũthenya nĩ 0713 790 556, na Gĩkũyũ 0 7 1 3 7 9 0 5 5 6. Gĩkũyũ thai, thathaiya Ngai nĩ wega.